no gekarota kiroto wone kiu instant kiu ni takacai karego kaga no tumasani tukora tukaiga haria kana kiroto gereke itumbi gereke itumbi ucoke igwe ni ikara ri ukira ni kuneneire oro no neneire no gekarota wigwe atiriri kainya kwariria horo wa rucio rwaku Ngai ni akwira na nini njui tha ici withi no rucio ni ngagutheremia ikaro rumirie kiroto kiu ni ukaga kahinga ndau nona kia John D riu no igwa suiria inire tiguo tha ici kwagithii baba niguo guikaire tiguo tha ici turerana ni tunyitanei ni twarie ikimwe andu aitu hei athuri gitio anake agikuyu irithi ciothe tho iria araria irithi agikuyu ona wi mutongoria mundu aragiria maithe tari ciana irithi go maundu maria turaria tha ici kiroto gatonye giti gitiuraga kiroto kiana no to kiroto kino ndu kiroiga ri gitaru gitara kiroto kia bata hei no imwe useless hei no imwe useless au kiroto thogoto tengetio ni ngui ro giate kino gakinyanira we ni kuri orire gotirira ugukeria ni ora ndukeria matube maboiro tukanagio ni makumbe na no euro makumbe ugatiri ndungiukira utukanie matube ma boiro na no coke ume bara ugore mutura wa nyama ya ngurwe ni ukorwo tayo tojo ni ukorwo tajo no ugikaro tairo tucie na kioneki kirauga we ni uga no he mutongoria witagwo Martin Luther King utongoria wa Obama awonete tene muno na kiuga I have a dream nekio nginya Obama nake okawira atiriri every dream is valid and yes we can iroto icio nicio kaiga kinyanira isitie ndagote taru gitara mundu ta mzee Kamaru ri tucoke magajo ineteri tene irithi tene na no guturero tucoke no guturakiru haya ino ni mitambo ya Kameme FM thĩinĩ wa studio twina muheshimiwa Kimani Wangũnjiri tuko tukiaria maundu maingĩ no twende ukorwo wi thĩinĩ wa ndereti ino na njira ya gutwikiria SMS namba-inĩ ya 20014 na tukenaga hindi iria twi hamwe nigetha nayo kigwete kaundu ona ni njui hari kaundu ngiuga na tutanambiriria muciari we ukoragwo ukiromboia family yaku tomako ko we muciari no ko we hokeirwo family yo ni wega gatigirira family ni aria wega ikare irio balanced ni kuga irio cina kiria giothe mwiri unabatara na maundu maya to nginya makorwo me maundu magoro especially ataramu ni maratwira uhoro wa kuingihia mithemba yothe ya maboga na nyeni terere managu nyeni cia raithi muno no na irio cia bata muno ona ataramu magatwira ona korwo wahota nyeni igakorwo nicio nyingi uririkane nyeni ni ikoragwo cikihe mwiri waku vitamins ni ikoragwo ikihe mwiri waku minerals na fiber indo icio ni cia bata ino ndagweta vitamin ni hotithagia mwiri waku ugakorwo na hinya wa gwikinga mirimu koguo wina githani kia irio ongerera maboga ongerera nyeni ona ici ngicinginyia ugatigirira nyeni ni cia rurari cio gaka ni kaundu raneherwo ni Food Fit magithina bena gukuhe mataro megi mirire miega haya ketuthie mwena uyu ungi na thegi no ndo SMS Shiro Huru Market asante sana Joseph Nyagawada na surveys we kura bona wakirogoya ukoiga na wetereire miario itu na andu angi aingi no tukiambiriria na ngeithi mheshimiwa twirigaine kahinda kanari ho no ni ndakena ni gukuona urio sawa we mwega rucine ruru well de mwega muno makeria tonye yes na nengeneire ngai ni gukinginyia twagea na kirie kone tugacoka muthenya umwe ri ni ngai ndakihingi ihinda ria ngai no rio riri ni thegio ningi ni gukorwo ni ndakiona bishop tutige twega kuonekana nake twirigaine ni kahinda kanene urarija kidogo na ni gukimuhoya na ni andirikane tondu maguta mari itiririo ri no marathime mundu ni guo na riu gatonya nawe ni gucokeria ngatho na njokerie Kameme ngatho ni wira mutite mutaka wira mwega thank you so much muracokaniriria andu muno makeria na thikiriria itu ni njui aingi tari ajiregete haha uhoro ucio twaritire iguru muno makeria ni undu wa kwaria mana kwaria kihoto sure na taro na bishop ni yuga ndigaritie maundu meri kwari horo ama ukibanga guthima twire ta no tugathii no tugathii muthenya umwe koguo ni thank you muno asante sana kanya gaka na ngai ni kundathima nigetha tuhote gukorwo that no tuhote kwaria na tuhote gutatua maria tungihota sure
Natikuga ni thitu muno niguo acha tucangire hamwe nao niguo ithuothe eri no tunyitanire tutuganie ndungu ici ndungu mwaki wa kanane ndungu tuganio kuria macina ni kwerwo ate tondu hindi iria ngirega gucothiriria ndatigite na tokuo ni kundu kuingira gitigite kundu kuingi andu makiyumirite na muno aya maretwo Gen Z actually hindi twirigine maundu ma Gen Z matiakiumirite macokire kumira baadaye kuhana atia thaa ici well ni kuhiu muno kundu guothe kurari no ndu tangihota kumenya ni atia tandu ciana icio ni ciana irahotete kwibanga na njira njega na ikuru no kurari na demonstration ni muno makiria na gatunyambe njuge pole ni andu aria marateire ciana citu ciana iyo irahotire kuragwo kurwo rithathi ni undu wi pole ni undu wi kiha muno makiria ona na ikuru no tutete ciana ciganona na aciari ao ni turaomboleza hamwe nao kwa ni kumahe pole na Githurai na Nairobi na Kajiado ari othe turahota kwirwo ona uko tuti twakinya wega piu kumenya namba tutwecia namba ungiongerera Githurai ri andu neingi muno makiria aria tutete kugo namba ici turero ticio na hanini na gutire namba cia gikuma rimetekera kuheana exactly the number ona ngorora tweet yakwa ya ngucianira kana iyo ndiraritie na ndauga andu aria maroragite maroragite andu makinyitwe 200 Githurai. Oh really? Yes, they have killed so many people. Na tuauga atiri Mheshimiwa win todo detozi totito ahene hografali win osurite ko kunda koli kagulia tegatonye tugutuka muragani na uga ndora uragite neigana kai maroragwo no gitiboli muragite na rithathi na uyu guyo nawe okay no coka uge ni ndiroragire andu maigana ona gutire kindu ta kiu right now turaria na ende ugo guo na ende roririe ndware ya gweti uhoro wa mungiki mabe matwire miri kuriere tandu president ne ugire gutigakorwo ringi andu kuragwo gwikio ara river river ne ugire uguo na utigaga na judicial killing na riu ri ekuo na twauga mireo kuriere tandu ndingigwo mucari mwe yothe gucia ni tambitio kundu kuingiri matwire kuria mireo ri nigetha andu mathike andu na njira njega tuci reliable sources iria twi nacio rwe tukuria ati ni twathikiriria na ni turamenya ona namba ringi thi mutatu twitire ringi ni anga andu atandatu itegete atandatu gitugo twetitwo gitero 19 rwe 19 rwe turanga 20k uhoro cio wiku na ni kwenda ukorwo umirite wazi tandu gatonye gutire kindu kiega ta guthika mundu waku ukamenya ni wa muthika haria mundu akoragwo hurukite no kumenya ati mwana ni orire na ni orage no ndamenya kuri ari it's very bad koguo na ikumi kwa na ngahe icio okay na kwina pressure na kwina thina muno makiria I don't know uria tugwika tandu ajube ni morire constituency ni uria pressure inene kwa ground rego ginya kanitha matina thi weekend matigithie Gen Z ndera kuigwa rojo matina thi ndona munene thi kuria kirigo cia makanitha munene president uria atwarirwo ihenya kwina kiruhuo giukite very strong and we need to be very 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 careful ruhuo ruroroka tena ingo yitudikana makorere ireri he ruhuo rwete ruhuo roka roragwo rwatumia rwatumia karwa ngoma something ari kano na to fudithe go twisia no kirwa tiri wona ruhuo ruroka ruthirukite oguo ri ukaruonie maitho uruonie mugongo nile ukaruhutukire mugongo iguru niguo twatarago twiciana koguo he kiruhuo giukite na tikiruhuo kiega na gikwenda mahoya andu aingi taro na kungi ni ndaiguaga abunge makero prakazi githirukio the lost MP tandu amwe ni mahithite matiamenya kana kuria mari wakiandikirwo the lost MP na uria ngenete ni ati still turiona irio Ngai ni gututeithia na tukibabanaga na mbare no na maundu maya tutiagite irio cia kota kuria Rift Valley ni kwega kwina irio na twahoya thayo mwingi muno makiria na ni turambiriria micemanio ya gucemania na andu a kuu gwitu athonia itu na ithwe nigetha tuhote mwaki undu gaikuruke uthie na thi tuone kana no tutikacoke haria twari 207 koguo ni kundu kumekona kuona very sensitive I know yes na mwaki wa bagiriri uguo moi tau ndari chairman waka kanwa njiraga atiri gwakia mwaki ni raithi no kuhoria akaje na hinya muno akaje gutonyia thumu mwiri ni raithi
ito no kurumone no kuruta ono gito thibitari is a problem maundu mau meri ni mabata tuko tukimara wagatonye na ni muratu teithio na nyundo wa kwaria ngoja guthondeka horo wa thayu na kuheana direction tatu twina mutu tutukanite muno maundu meciria ni maitu ni ndiro na hinda tariri no ngona atiri na tatu bishop wakiri hana ni tuthomagira ibuku ria Ngai ona gutuika na ni no ngio ibuku ria Ngai haria nginyite ndio kana aria makaga nyumba ya Babeli kana mauga megwa kaginya mathi kwa Ngai kindu kia muthemba tocio no ni makinyire handu makihengecanio miario makano ni meguthie muno wetia ibati ukareherwo rubao wetia mucumari ukareherwo nyondo ni kana hau ni tukinyite nigetha ruga ituike tofauti ciothe kugie nondu utari wa meciria makumena mundu uri ungi gwiciria kuna mota mau gatonya mathi na mbere tareke tuyurie marakara maya aya maretwo Gen Z to ni marakara justifiable hena gitumi kia marakara to ndathikiriria abunge makearia ni uraigwa makiuga hatire na gitumi ayo na ni andu matoi thina ni andu maroka mirurungano na Uber mena mai ma meshuva riu ri gatonya tutingiuga uguo tano nawe muciari na riu ri aria maciarite Gen Z acio ri mwana ucio riria warikia kumuthomithia agia na degree agia na masters kana akirikia cukuru ri mwana ucio ndari na mbeca cia kwihikaria araikara gwaku mucii we muciari yego na uria arariaga mbere ukimugurira irio na ki kamwira kethe wira ri wira nduroneka agacoke nyumba gwaku ri no akorwo na gikeno akiona gatonye na athineka nundu wa irio nyina na athineka nundu wa irio ona indo imwe ni ciagire cia kuria mwana ucio ri githo wakaikia maitho kaberio ni atiri diki kirathinia baba na maitu I think they are justified no you can justified maundu mara mareciria ningi gatonye tugerie muno guhoe muno tugerie muno ithu andu a media kugeria kubabanu uhoro na njira njega tondu kuri andu a Gen Z aria mambiririe mbere mari na thayu matiabuja nduka cia mundu matiikagia mahiga mari kinya friendly na borithi no ito kona kai andu aya kai mahana atia ona muborithi atihio ni mekumutwa thibitari ya mathondekete ha Nairobi muthigiti ugacoka kona mundu aya thimu makanyita makacokeria mwana makanengera mundu ucio borithi acio ni Gen Z aria genuine togiuga ma eaga their grievances ya mareciria utirathi wega that is the truth ugo niguo mekaga no ugatagati-ini ri ni hacokire hagiuka andu angi na it is unfortunate tondu na andu aitu a UDA amwe ni mathire gwetha mikora nigetha moke meke routing mote gukinya ciana iriku nigetha mone wa mangihura ciana iria na ni andu methirikari na ni andu a UDA andu aria marehire andu akuthukia maandamano waiga ni thirikari na amwe mung'ethaniro koguo ni andu matukanite aya makirehe mageciria ati ni mekukomia ciana ici ri tondu matie na kihoto mange maingata kana mange mahura ri makirehe andu nigetha mabunja indo cio mambirie kuiya nigetha gutuike Gen Z aria original ri nio mareka maundu mariku katagati hau naho ri hagiuka andu angi opposition aria Azimio na angi mageciria riu ni hingo ya kuya thirikari to thirikari ni ono te kugwa ino itire athire rumenye mundu guoko egecia go ni gukugwa ni gukugwa kuri andu meciririe guoko ni gukugwa yani thirikari ni kugwa na magitonya ni ndero kwa tadu I was observing this thing very keenly andu amathi the parliament to Gen Z aria tuwe ti Gen Z no achio ni andu routers na meciagia kuthukia thirikari not Gen Z no ria kindi kiaugite Gen Z akiheana ni mukuno kuria mungithie borithi na kuria mutangithie andu acio ni ndonire tweeting ciao makiuga wakinya kindu 6 matwitire makiuga mehere othe macoke tondu ni kwa invido na instruction itirari icio so ha ni tukwenda tutige gutukania ona ithige siasa twarie uria wega kuri to twekera in plural ati ciana ciothe Gen Z ni omekire uguo no that is completely wrong kwi maundu maingi matonyirwo magitonyio thiini na ciana citu gitonya but they are justified uria ujuririe
kwaria ri na democracy ho ri na ndurahura mundu ri ono ngirathwo atia gatonye witu wina thimu mwena uyu na mai mwena ungi kana gacibo ya kwigiria tia gas. Okay. You see niki wina kio gya guthirete ni security kura thewe mushinga uregwa ginya mwana umwe ndikane rugiye kahurwo ndirathi nyanya Okay. ginya guko gatini ogwothe. You know that pain na thakame ori no etuhurithie ginya he Ngai. It is bad wita thakame ya mundu innocent kutwe kwiragwo no Ngai wero tha kuruta mundu muoyo kuti mundu nguru ga gweka ogwo kurigana na ibuku ria Ngai. So you can see there is that problem. Okay. Gogo borithi ni mahuthirire hinya utagireire. Yes. No turaigure president akiuga mahuthirire hinya kuringana na uria maundu makiri tondu agikorwo mikora ne igireire maundu maya borithi mangihotire ate gututukania gatagati ka mikora na genzi ya genuine. Lego haure do borithi na akari ekira crown ri arumagira kindu gitagwo instruction. Okay. Borithi ndangihota ku justify arumagira order na aya tondu mokire no maika mitugo miuru ri ya gutharia na kutonya parliament ri. You see borithi oyo guo ri ni offense. Yes. Na ni mahitia koguo ri ugorora wega gatonya ituro ri ati jensi aria mari mbere ri no ni mahiga bara Jondire no ne makibuja kindu ya marariku itekwenda gukura no uriete riri ni amoikaine na routing ni amoikaine na mahiga ta mahiga ni ndikura maumire maihurite town yothe. So you can be able to assess wone ati kuria ndu mokire na hinya kugeria kuruti na kuhura borithi na ta no andu borithi ri na no makabe protect ri na no ambia kumuhura na mahiga ri. I think how no hare hire thina katagati makigeria ku protect no matige protect na njira ya muthemba tocio. Okay. Tado no gikondu we muthigari ni trained ona we na mucingari ndukirathe kuguru kana urathe guoko mamatha gwa mutwe no rukuratha mutwe direct kuhura mutwe ri kuhura mundu umwe mwana ithathi inyanya ri it is not justified. Okay. It is not according to the law. Yes. Thegia wa kuratho ni kuri na andu manyititwo migwate haha naho ongiuga atia tondu amwe makinyititwo makahitho riu ri andu marega turacoka mahinda-ini maria mari ho maduma exactly turonekana riri turathie tugacoka na thutha kuria twari tene na kuu ni twaumire na andu mamenye constitution iria ikuo ti iria yari kuo kuma 210 iria twathondekeirwo ni yake bakina group iria yari kuo na ithuothe theri. It is different. Uhoro ucio wako kunyita andu mateka, you know that means it's torture. Uramanyita mukama toche mukama helithie. It is against the law tondu agire kuherithia mundu utakoretwo ahutukire igoti-ini igoti rigatua mundu ucio ni guilty kana ti guilty na ni aturo ni igoti no horo ucio wako hijack na guthi kuitha andu acio ugukorwo wi murimu uguka munene muno makiria gatonye tando nani ndigirwo nayo ngirwo igituagwo ritwa riu ugathie andu mendaga kuraga aria nginya kuna crisis. Yes. Reka ngoja atiri gatonye umenye problem iria ihonene ni kuona andu aria arathire kwao Garissa ngari iguru akaburandi andu ati ni mungiki mbere yothe twigathia kwi wiki thatu haro na yana ikuru ya tauni na kuguothe ri hari mundu aiguja kigweta mungiki athie kugwetera ku koguo ni ko profile nigetha he target iria menayo maybe kuhura andu amwe no mwe nigetha rimugeriri kana acio maroragirwo ri nigetha magote magende ni mungiki. I think that is wrong. Mungiki horo waguo mungiki wathirie gutiri mungiki no ni kuri group cia maundu ota kuria kungi ciagire uko ciho tari ukiuria ri endore tiri kwa mungiki turukana kwa mungiki Kakamega kwa mungiki na ikuru kwa mungiki kundu guothe kuria kunginya Mombasa kurari mungiki. I think maundu maure nimo meguthukiria munene mathukiria thirikari andu aria arrogant marahuna na mundu ta andu aria focus yao
ona tio yake ndo kingi ni bare ya maenda kuhura deputy president gutiri kindu kingi menda kio ni kuhura deputy president mamunyitithania no horo cio tondu ndaigua makiuga makauga atiriri mikoro yo uhoro wa demonstration ni Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Rigiji ni omanyitanite Uhuru aritaire ne maundu make areka ma bururi country wide arathie ka maundu make maria etikiritio ni watho ona kuhuruka gwake ndari one kai metikirite Uhuru ati ona mundu akorora ni Uhuru mundu agothagotha murango ni Uhuru gari yago ni Uhuru. I think ni twagire gutiga gwiciria uhoro ucio no njuri atiriri munene witu eko president ri niki mekanire na Uhuru ne munengerire utongoria akimunengerire nginya ruiro utongoria ati ungena kuhurwo muthu wi mwigukuyu ukunyitithania na ritwa Uhuru ukunyitithania ritwa Uhuru why gatonye we na mutumia no haikanirie ugutora mutumia acaro kamwiraga karuma na ngania karuma ko kari mundu wa mwari nake na akawacirwo kari mundu wa mwari nake mundu mau andu manyitana mahika ucio no ekate ucio no wathira. Let's think now about the future. Ni kitu gutora tugaga ugu na thirikari tukire nayo ri na president ino nene atongoria thirikari ni thirikari egutongoria kana niturikanio maundu manaku maria mekire atia maria mahutukire na njuge atiriri kuri maundu tungithoma he Uhuru Muigai wa Kenyatta no irago iria yakua mari mabata nuri kana breakfast prayer history na mundu gwari kanagu kana ni kwahoteke ngauti hoteke kire mundu akaririkano nwari kana breakfast prayer ageta Ruto tasine akimwira okana riu tikuina oka clip yo mwena yo oka agioka ageta Raila Odinga agioka ageta Kalonzo agioka Uhuru akira Raila Odinga ni ndirenda udekere nitukuorishanite nawe siasa ini ici tukarumana tukarana maundu matari mega ciari siasa ndirakuhoya udekere makigeithania akaya speak kile mic akenengera Ruto na akemwonia Kalonzo yes kogu amwira ate onawe ri rekanirai akiuga ni ndakuhoya Ruto rwego ari president yo wikuo riu ndi deputy Kalonzo ni twahuranie turumanite tugekana maundu maria matari mega ni twahoya ndakuhoya udekere makerekanira hau ri the former president tukonania ni ageretie aye na ungai na kiugo kia kurekanira thini wa ngoro yake bare kenderea ri Uhuru agita atungatiri State House ni wali kana wega muno akimaro nduri tuhire ukai mutunyitithanie magithi makihoerwo makikatia no kamurimu kari onaga koma kari gatagatiri gatihotie gwikatia gatihotie kwehera. So the fight continued na riu the fight is continuing just because of nothing to digamanya niki na riu tando juga atiri president witu nethia kanitha Rigathi witu nethia kanitha ndamuririe uyu Naroko na kioyo ararikiria Bomet ndamuria atiriri riu ri uria mwathiaga mwi hamwe ri kemutangicoka uguo nigetha tugie 56 million of Kenyans tugie na hope tondu keragia finance bill ri kuri maundu mangi turona ma bara itagirire na bara ici ni gutugaya muno makiria ndiramarikania atiriri ibuku ria Ngai riugite atiriri reka witikio waku kana honokio waku utware na ciiko ciaku ni wae ne honokio no gutwarana na witikio ciugo ciaku cionekane ugitwarana na uria witikitie ndwiga tonyo to makolte wira tari wandu boy my brother hane atwikire bishop ure riu waingire mari umugeithagia bishop bwana asifiwe riu bishop wako nai oni mukristo no ndi gutire nje twari watumira ya kuhinga maitho bishop bwana asifiwe tunashukuru sana noti guokoro-ini yake ikaire ukahenia mutungatiri ona ithi maundu matwathi kanitha-ini na kiri tutietikire uria twauga ni twahonoka kana ni twitikitie mwathani ri
ciĩko itwarane na ciĩko ciaku na ũhonokio waku gagũrĩ atonya rĩu rĩ kanitha itũ thiaga na teo breakfast prayer rĩ nĩ ndiramĩthiĩ ndĩrathiĩ kuma kabe na ndigathiĩ Agari ndakona nĩma ndigathiĩ na ndingĩthiĩ ta nyonaga ũhinga mũtheri andũ arĩa mararumana andũ arĩa mararũa andũ arĩa maraiya ndiramona kuma igũrĩte kũu thĩiniĩ no karigwo atĩrĩrĩ na nĩguo ngũria bishop witũ Kĩengei nĩ tũrĩ mũhe bathi rĩmwe athiĩ agũnjie kũu tũkĩona akoraco kana kũrĩ koya guoko igũrũ auga atĩrĩ ndahonoka magĩkima irio na breakfast na kĩrĩ mahunjie nĩ mauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndahonoka niĩ ndacokia indo cia andũ niĩ ndĩracoka kũrumana nĩ ũrona ũguo mandĩko ragĩcokire we nĩ ũrona ũguo ndona aya marathi kanitha rĩ kũrĩa tofauti rĩ tiga mbeca tũratwara rĩ nĩ ũraigua mũndũ ugĩte atĩrĩ na niĩ ũmũthĩ rĩ ndahonoka MP kana kansula kana nĩ ũrona rĩu rĩ nĩ tũgerie kũnyita gũcokanĩrĩria wĩtĩkio witũ ũtwarane na ciĩko citũ hau nĩ ndethikania nawe biũ nĩ mandĩko ndĩrenda tũtithie ona tũtanamba gũtithia in your view ngarari ici na ngucanio ici gatagatĩ ka deputy president na president o toguo iga marĩ ndũgũ ciumĩte kũu tondũ nĩ ĩroneka gĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria niĩ ta ũkoretwo ndĩho rĩ ingiuga ũũ noguo nĩguo niĩ njũĩ president rĩ nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo pikipiki poki mother header don k akera wa igũrũ we atumia ninyi mũgũtuĩka running mate ninyi mũgũtuĩka running mate agathiĩ kĩonjũri oĩ atĩ mandĩkanĩire atĩ no gũtuĩka running mate kuria ataimĩte atuĩke kĩ running mate you see rĩu maracora magĩcaria na nĩ ũndĩ na kĩeha mũno tutingĩhe thirikari ĩno kura ũndũ tũtarĩ tweka 47% tũmĩhe kura icoke yambĩrĩrie kwaria ũhoro wa running mate mwaka ũmwe na nuthu ona tũtikinyĩte mĩaka ĩrĩ ĩgatũma andũ na wacio ta andũ aingĩ majority ngiuga ũguo maiyĩte mũno ũici ũcio wao na mbeca ikamarehera ũlevi meciria-inĩ mao igakorwo rĩu nĩ issue nene mũno makĩria nĩ tweherie ũyũ ngohe mbica ĩmwe ya kũrĩa kwa Sirima Sirima mathondekete na deputy president nĩ agũthiĩ kuo harambĩ na kũhingũra project ciarĩ kuo acoke ume hau athiĩ kũrĩa Kirisoi kwa Mutai agĩthondeka ũguo no mũthenya ũcio rĩ agĩtaimĩrwo nyamũ ĩno ya Itheramu rĩ ĩno ya kerĩ rĩ holiday ndĩkoragwo ĩ holiday officially ĩkoragwo ĩka holiday kanini ti ĩrĩa yao nene na ndĩtangathagwo no kona thirikari ĩgĩthondeka thikicina yathiĩ kuo nĩ yatonya Rift Valley nĩ ĩtangathwo nĩ holiday nĩgetha ndagathiĩ kũ yatangathirwo nĩ ũndũ wa yeni ndagathiĩ kũrĩa tondũ nĩ holiday akera Sirima atĩrĩrĩ tondũ nyamũ ĩno no mũhaka tũkĩhe Itheramu gĩtĩo rĩ reka tũcenjie mũthenya ũngĩ Faruku akĩhũrĩra Sirima thimũ akĩmwĩra rĩu rĩ mũndũ ũcio ndũkamũhe chance ya ũka kũu date ithuĩ tũgwethera mũgeni wa gĩtĩo na tũkũhe mbeca nĩgetha ũhoro ũcio rĩ tũcenjie tiga gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio atonye kũu tũtĩrĩenda atonye Kĩmani Ichung'wa akĩhũrĩra Sirima thimũ Sirima nĩ mũrata wakwa ndĩrauga ũndũ wa kũpapaca Sirima nĩ mũrata wakwa ũrauga ũndũ wĩna ũira waguo ũira akĩmwĩra ndũgetĩkĩre mũndũ ũcio tũkũrĩha mũgeni na mbeca twĩ nacio kana arambĩ nĩ narĩ ho just the other day kũrĩa kĩrĩa Ravine Sirima akĩhũrĩra akĩrĩa rĩu niĩ ndatonya mũtũ niĩ endete mũno deputy na thayũ na tatwa mapangire mena president ikarage me hamwe rĩu mĩario ĩrĩa mararia rĩ na nĩ thirikari rĩu yoka gũtonya ũhoro-inĩ ũyũ rĩ gwĩka atĩa kĩmera no just accept tia kũrega tondũ no ũyũ rĩ no arĩ ũka rĩngĩ kwĩna maũndũ mangĩ mau mahanyũka kwa Mutai Kirisoi they did the same kĩndũ ũkona he sign ya mbara ĩthondeketwo nĩ andũ maigana ũna ambia acokio gũthio nĩ Ichung'wa na Musalia Mudavadi nĩ harambĩ ĩyo nĩ deputy president warĩ athiĩ yes rĩu rĩ warora kũrĩa kwa Mutai Kirisoi na kuo rĩ mareka ũguo so kũrĩa gwitũ Rift Valley kwĩna mũchanganyiko wa ngoro gũturwo nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kuona haro ĩyo
na makona haro engĩ ũkari ta tũngĩcoka 207 ona tuna mũcemanio twathondeka na thuri na group ya thuri ya Gĩkũyũ na Kalenjin wa kuga ithuĩ mũsimamo witũ andũ aya matige mbara ta magayũkana nimekwambia kũgaya kinya kĩ tondũ gũgũthĩ kwambia kũrora Gatonye ũcio no wa deputy ũcio no wa Uhuru ni wa Ruto ona president wa tene matire maramutigano mariugaga ri na Gatonye no wa Uhuru ngani gituko turaka ya burudi neguthi ikurukite ginya civil servant ginya andu arutia wira thirika iguthi ikurukite kugaya ni undu very simple I call president Nyahururu arugamia kiuga atiri ni akana muno ni agency ni andu ega matire ukabira na ni akana ni kumira ni kuna mabia gwicira horo wa bururi wao na nima icio ni kwariririo niguo ugire wega muno guo the following day akamanisha mwana group hiyo ka group kau kangi ka confusion ri kakiumira within an hour anakacio ni ega kana gachaki ni tukumathikiriria agikono uguo na supporters acio mamuthiukirie maina rĩũmbo uri niki atangimero nao ndikwenda bara yakwa na rigiji ne deputy wakwa na ndikwenda horo riku mathi gathomo gya kurino na ikuru augire atia augire uyu ni ndacagurire sure ndaiguire kiugo o nwe ndacagurire na agitariria mutaratara ucio ura wathire ucio niguo ndauga atiriri witikio ucio ri no twana na ciiko okay ogwo auga ri angiraya open rede kwenda horo ucio ri kana mete nete rigiji othe amakanie maiga muguikara gutikiotekeka witikio ni utwarana na ciiko. Okay. Haya, tugathi na mbere thegio ino ni mitambo ya Kameme FM Food Fiti o rĩngĩ ĩgakwĩra we ũtigĩrĩra family yaku nĩ ĩrarĩa irio njega nĩ kuga irio ciĩna kĩrĩa gĩothe mwĩrĩ ũbataire, irio ciĩna vitamins na vitamins nĩ cia bata tondũ nĩ iheaga mwĩrĩ waku wĩgitio wa mĩrimũ. Ici nĩ vitamin ũngĩona hĩndĩ ĩrĩa warĩa mĩthemba yothe ya mboga na nyeni, na tũraria ũhoro wa mboga, spinach, sukuma wiki, managu, terere, mĩto, gĩthũngũri, mũrenda, togoti, nyeni icio ciothe. Koguo we ingĩhia nyeni irio-inĩ ciaku gaka nĩ kaũndũ ũraheo nĩ ataramu kuma kũrĩa gwa Food Fiti. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirwa wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check Gathaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita. Leure thĩinĩ wa kwegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na wone waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona matata kuma kũrĩ we nĩguo matata maku marũmbũiyo o rĩo tũgarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. kayo ka mũingĩ nĩ thaa 2 na ndagĩka 49 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra family yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwareki wa wonjoria. Kiama kia ataramu a atari a mathabu nĩ kĩũrĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gwĩtĩkĩra kũnyihia mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ thirikari-inĩ. Kiama gĩkĩ kĩendekithĩtie gũthũrimwo kwa mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa ũrĩhi wa mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ nĩguo kũhũrana na arĩa makoretwo makĩrĩhwo matekũruta wĩra nĩo ghost workers. Kũringana na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ Philip Kaikai augĩte he bata gũkorwo
na mũbango mwerũ wa mũrutĩre wa wĩra wa thirikari nĩguo kũgacĩrithia maciaro ma wĩra na ũruti wa wĩra, na oho aruti a wĩra makoragwo makĩrĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa mararuta. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ a Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano makĩmenereria kinya ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kambuni ya ũigithia na wonjoria ya Old Mutual niyendetie gĩcunjĩ kĩmwe kĩayo kĩa rũhonge rwayo rwa insurance bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kambuni ĩno ĩrendirie gĩcunjĩ kĩa rũhonge rũu ciringi mirioni 73.5 thutha wa mũcemanio wao mwaka wa shareholders gwĩtĩkĩria thũgũrĩ ĩyo. Gĩtũmi gĩa kambuni ĩno gũtacũkia ikinya rĩrĩ nĩ gũkorwo rũhonge rũu rwa UAP Insurance Tanzania rũtikoretwo rwĩkwamũrĩte kĩwonjoria na kwaga gũcokia kĩgĩna kĩrĩa maigithĩtie thĩinĩ wa rũhonge rũu. Rũhonge rũu rwa UAP Insurance Tanzania rwamũkĩrire marũa mwaka wa 2015, ũndũ ũrĩa warĩ njĩra ĩmwe ya kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩandandũra mathagu mayo bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. Kambuni ĩno ya UAP Insurance Tanzania irarĩ na utonga wa ciringi mirioni 245 gwikinyiria muthia wa mwaka muhituku wa 2023. Mau nimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandanduku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, ino nimetamba ya Kameme FM. Mwari Food Fiti gakuhe kanya na mataro nigetha we ukahe bamĩrĩ yaku irio iria ciagĩrĩire, na irio ciagĩrĩire nĩ irio iria cigananĩirie maũndũ mothe na vitamins. Ũririkane nĩ cia bata mũno, tũroiga nyeni ikorwo irĩ nyingĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya bata ũrareherwo nĩ Food Fiti. Ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ng'ombe ĩyo yaku. Nĩ wega ũrore no ũrũmbũiye ng'ombe yaku wega, na ng'ombe yaku kũmĩrũmbũiya nĩ kũmĩhe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire. Vital Animal Health nĩ athondeki na endia mega tũma macumbĩ matiganĩte ma ng'ombe, na cumbĩ wao nĩ ũrĩa ũĩkaine ta Vital Mineral Supplement. Ici cia kuma Vital Animal Health ithondeketwo na itanya atĩ mathĩna marĩa magũmagĩra mahiũ maku nĩ megũthira nĩgetha we wĩ mũrĩmi wone baida. Vital Animal Health mathondekaga cumbĩ wĩ ngumo ũrĩa wĩtagwo wa Vital Block. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ũguo, na ũririkane we nawe no ũkorwo we na famĩlĩ yaku mũgĩchangamka na Star Times A na ifidi na tabarĩra cia mũndũ wothe. Ciana nĩ irũmbũĩtio na tũtuni thĩinĩ wa Kid Channels. Kwĩna channel cia maũndũ ma twana ta channel ĩtagwo ya Jim Jam, hengĩ ĩtagwo Tsunami. We wendete live sports, we wendete na mũbira wa magũrũ, hena Sports Focus, hena ESPN, hena Sports Arena. Maũndũ macio mothe ma mathako makarũmbũiyo. Atumia nĩ mendete telenovelas mũno, na hena channel nyingĩ ta Saint Novela hii, hena Star Live, hena Z1. Icio ciothe nĩ channel cia kũrũmbũiya mũndũ ũyũ nake wendete telenovelas. Angĩkorwo no wende kũgũra nĩgetha ũkenere mwago ũyũ, decoder ya Star Times ĩrĩa ĩtagwo ya DTT no ciringi 1,699. Katũcokererie mĩario-inĩ na Mheshimiwa Kimani Wangũnji, ta tũcoke kaũndũ wa gweta thutha-inĩ tondũ nĩ kwĩragwo maandamano maya ma Gen Z gũka gwĩtithanio ndeto ici na Deputy President, gũka gwĩtithanio na former President. Na actually mũndũ ũrĩa wokire gũtwĩra ũguo nĩ Deputy President. Hĩndĩ President yaririe nake nĩ acokire kũruta ndũmĩrĩri Mombatha na akiuga ũhoro wa rũhonge rwa NIS, na akiuga hana na mũbango ũcio. Andũ amwe nĩ mambĩrĩirie kuga ona gũtiarĩ na kaũndũ ta kau, nĩ Deputy President ũrageria kũ-divert attention kana hihi gũkĩgeria gwĩtua relevant hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũndũ ta gĩkĩ gĩothe kĩa ngucanio. We no twĩre nĩma nĩ kwarĩ na mũbango wa gũkuruhania Deputy President na maũndũ maya ma maandamano ma Gen Z? Well, itanatonya weka nguria kiuria kimwe. Tona no gajuria. Ndũkanjũrie kĩritũ. Tona no uga tũrĩe green. Nyeni. Ona mũgoka group-inĩ yo. Ona green. Ole ngoria taramu. Ene mũgoka nĩ group-inĩ yo, nĩ njũĩ ũkiuga ũguo. Na mĩaka ĩrĩa twĩ nayo rĩu rĩ. Tiga Bishop wĩtĩkĩrĩtio gũkĩrĩa kanyama mũno na kĩrĩ. Ithuĩ rĩu mĩaka ĩrĩa twĩ nayo gatonye. Nĩ tũnyeni. Rĩu nĩ na kamũtungo. Kamũkimo karĩa gaitũ na gatheri gakũrũgarũgia. Njuge atĩrĩrĩ. Yes.
actually karagaca ĩyo yothe ona ratuĩka intelligent karagaca horo wa Nuru Hadi na kĩrĩ I think ndingĩthiĩ deeper mũno tondũ ndimĩũĩ mũno thĩiniĩ no nĩ njũĩ andũ aya class aya a siasa marahũra namba igĩrĩ I know no ma-create ũndũ wa mũthemba ta ũcio nĩgetha ũrehe a lot of confusion tondũ ũrĩa mareka rĩ maranyita makendia mũndũ kwĩ mũnene makablandi mũndũ kwĩ mũnene kana makaforce mũndũ eke ũguo na ikiona thirikari nĩkĩrehe thĩna tondũ andũ amwe mena powers maratonya nginya gũ control ministries ma control nginya intelligence thĩinĩ gũtonya maga control kũndũ kũingĩ mũno nĩkĩo ũrona ona mũnene akahana ta atukanĩirwo tondũ kũrĩ powers cienja iratonya thĩinĩ ikarehe a lot of fight ewe ta rĩu ogo nĩ ministry gwitũ rĩ na gũrĩ thĩna ũmwe atwĩ naguo rĩu ministry ciothe cia thirikari ta rĩu ũngĩonekana nĩ ũkũbrandwo ũkarwo atĩrĩ ũyũ rĩ ũyũ nĩ wa Rigiji Bishop rĩ ũyũ rĩ nĩ wa ruta nĩ mũhano ndĩraheana tondũ Bishop ata kũnyitwo nĩ roho wa ningĩ tũkorwo twĩna problem nĩ mũhano ndĩrauga uge atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ wa ngania rĩu group ĩkabrandi ĩkenda gũkũhũra ĩgakũbrand on that issue tondũ ta rĩu rĩ Gatonye nĩ atĩ ĩteugĩte ũrĩa president aretĩkĩrire ngĩmwĩra communication yaku ĩna problem anetĩkĩrire ona rĩrĩa gwatuĩka Rigiji ndathire kũ receive president kĩharo kĩa ndege nĩ ndarutire tweet na ngiuga there was no communication tondũ gũtirĩ hingo deputy agĩrĩa gũthiĩ kũ receive president nĩ kwĩra terirwo no communication nĩ ũkorwo waga kau rĩu ke hau nĩgetha age nĩgetha magĩe na ndeto cia kwaria nĩgetha Kĩmani Icũng'wa amwaragĩrie kĩtie guoko mũhuko kana ndonire kau aragĩria president president akamũria nĩkĩ aikĩtie guoko mũhuko tondũ nĩ mona tama tũbara tu tũrarehwo nĩ andũ acio rĩ they can bland na marehe gap nene na nĩyo rĩu president augire nĩ amenya ũcio wothe kũretwo ngĩmwĩra ngĩmwĩra kĩama kĩa UDA niĩ ndauma ngĩthĩ ũguo aya rĩu werĩ rĩu thiwendia UDA thiwendia UDA ground akorwo kwenda kwĩkĩrwo group ya gũcinwo rĩ thiwendia UDA ndĩragũrwo nĩ gakĩribu ndĩkanwo ka mũkũri nĩ arauga atĩ UDA ĩtũmĩte arĩo nĩ nda nĩ araharwo na aigua mwĩrĩ wĩna ũrugarĩ gũkorwo Mombatha aigua urĩ kũu niĩ ndonete mbere na kĩrĩa mũnene andũ amagũthiũrũkĩirie rĩ no kũrehera thĩna tondũ ona public participation ndĩekĩrwo ũrĩa yagĩrĩire ya finance kũbũcwo abũcirwo githĩ rĩu ndaretĩkĩra we mwenyewe kuga nĩwe ũrĩa aragia tondũ ona communication gũtirĩ nĩ kũhenio kagate nĩ kũhenio henagio maũndũ mau mothe rĩ niĩ hana ũguo ndĩmũhũthũ rĩ ngĩmwĩrĩte aya reke tũtithie tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ Mheshimiwa tũgĩũka tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno na no tũkuoya thimũ igĩrĩ ithatũ tafadhali namba itũ nĩ 0702966122 0702966126 na ũririkane Vaitwa nĩ mũheothi nĩ athondeki na nĩo endia megatũ a cumbĩ wa mahiũ cumbĩ wao nĩ ũrĩa wĩtagwo wa Vaitwa na ici nĩ mineral supplement iria ithondeketwo hena itanya rĩa kũnina mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩgũmĩra mahiũ maku. Ririkana mahiũ maku hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna we wĩ mũrĩmi ndũngĩkorwo ũkĩona baida. Sawa, tũgũtithia tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ tũgĩũka tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno nĩ wega ũkorwo wĩ ndereti-inĩ ĩno nawe na njĩra gũtwĩkĩra SMS namba-inĩ ya 20014 no ririkane Vital Block nĩ cumbĩ wa bata mũno. Ũyũ cumbĩ ũthondeketwo nĩ Vital Animal Health nĩ mwega na ng'ombe ya iria, ng'ombe ya nyama na ona angĩkorwo wĩna mbarathi wĩna tũcaũ nĩ sawa. Ũyũ cumbĩ ũkoragwo wĩna ũingĩ wa copper na zinc na copper na zinc nĩ cia bata mũno, nĩ itũmaga ona ta mori etie ndume ndũgũkĩenda mori yaku ikorwo ĩna mĩaka 5 atĩ no mori ikarĩte oro ũguo. Hapana, ĩyo ti mori, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkũhe iria nĩ ũrakama na ndĩngĩkama angĩkorwo ndĩkĩrĩa. Maũndũ macio nĩ ũkĩmoĩ. Okay, cumbĩ ũyũ wonekaga na ithimi cia kilo 5 na kilo 10. Tũgũcokereria baadaye thengirwo ũkorwo hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme
FM tugicoka no wiharirie gwituhurira thimu ni mukuona ringai murango na ni mukuhingurirwo ni gukorwo ria wothe uhoyaga ni aheagwo na urio mathaga ni onaga na urio ringaga murango ni ahinguragirwo niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387#. Neza izatsu Mathaa ukamenyithio ni Petan's Technical Training Institute, Journalism and Media Studies. The media world ishejagia o muthenya. Goko Petan's Technical tugashejania nayo ikinya gwa ikinya. Gutigirira murutwo ena crystal understanding ya the media world. Agathomithio ethics, media practice, modern technology integration. Akirikia ni modu uremenya yuko tayari kuingia uwanja wa media. Weandikithia Kiambu Petans Plaza, Limuru, Ruiru, Thika, Githurai 45, Kayole, Naikuru. Thimone 0707-490-390. Our Facebook page ne Petans Technical College -Peebs. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. I think the police have done the best they could. If there are any excesses, we have mechanisms. Tukikula tukishiba, tusitapikie wananchi. Watu wetu wameuliwa, watu wetu wamekuwa injured. Ndewege matu iraga bataraitha ya raithi matureheire mahiga maima mburi. Tena ruoro ige muno na thirikari ino. Maraero bataraitha ni njuru no kurega mararega. Oma weigiririku no shaba. IPOA kurio itacokeria maofitha ha borithi haria maroragire arũrũngani makinya macacu ma kiwatho. Na ngwatanĩro ya andĩki a mohoro kũruta mũkana wa gũthitanga Inspector General wa borithi nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Muigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande athuri makĩgeithania ngeithi cia kabongo koru na atumia kũnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩrutĩre ya wĩra ya maobitha borithi IPOA nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kũmaereria wĩra-inĩ wayo. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya kanjũ ya makanitha Canon Chris Karanja arauga IPOA nĩ ĩregete gũtacũkia ikinya kũrĩ maobitha a borithi arĩa matabanirie njũragano cia arũrũngani ya mumo wa Gen Z. And I think IPOA has been very quiet during this period. I have no clue whether we need IPOA that is quiet when the rights of Kenyans are being suppressed by the police action. And the third one is clarity. I think it needs to be absolutely clear what the president means, what the police means, and what parliament means, and what their plan is. When it comes to extrajudicial killing, we have a lot of reports which we have not verified that they are happening now. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ orĩtio kũmũrĩka mathĩna marĩa maracũngĩrĩria mĩrũrũngano ta njĩra ĩmwe ya kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ iria nĩ hamwe na Amnesty International nĩ ciũrĩtie president gwathana njũragano itarĩ kĩharĩro iria iratabanio nĩ maobitha a borithi irũgamio. Oroho ningĩ makoria arũrũngani othe arĩa maikĩtio ngono makorwo makĩrekererio hatarĩ na mĩkana amu nĩ kĩhoto kĩao mathingatithagia hĩndĩ ya mĩrũrũngano. The National Police Service must stop criminalizing and profiling protesters and cease using camouflage, non-uniformed officers and unmarked cars with concealed license plates. All those who have been abducted to be released. If not, we are going to file contempt of court, and to those specific people who have deflected from those orders. Ihinda-inĩ horo rĩu nakĩo gĩkundi gĩa gũtetera handĩki a mohoro KUJ gĩkaruta mũkana wa gũthitanga Inspector General wa borithi Japheth Koome kũrũmĩrĩra tharĩko iria ciratũngio andĩki amwe a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao hĩndĩ ya mĩrũrũngano.
We are going to sue Inspector General of Police in line with the law so that journalists do not become victims of police brutality. We know very well that Geneva Convention says that journalists in such circumstances are supposed to be given safe corridors and protected by police instead of being attacked by the police. Ciana nyingĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ irathenio nĩ thĩna wa magego na gũturwo nĩ maitho, thĩna ũrĩa kũringana na maobitha a ũgitĩri kana ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte maugĩte ũrarehwo nĩ thĩna wa mĩrĩre ĩrĩa ĩtakinyanĩirie oro ũndũ ũmwe na gũkorwo kũrĩ na ũtheri mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, na harĩa aciari rĩu morĩtio makorwo makĩng'ethanĩra na mathĩna maya na njĩra ya kũhĩmbĩria mũtugo wa gũtwaraga ciana ici mathibitarĩ-inĩ igathũrimwo. Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria makĩria he mwena wa Nyahururu. Kumana na mathĩna ma magego na maitho gũthĩnia ciana nyingĩ mũno makĩria arutwo a thukuru cia secondary, thibitarĩ kĩũmbe wa Para Nyahururu ũkoretwo ũgĩtabania mĩhang'o ya gũthũrima na kũrigita mathĩna maya gũtarĩ marĩhi. Marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Joshua Kamau na nĩtũkoretwo tũgĩthima ciana maitho na magego throughout na nginya nearby villages ta Maina. Condition ĩkoretwo ĩgĩface student arĩa me cukuru nĩ allergies cia maitho na dry eye. Ciana nyingĩ mũno nyenyeku magego na aciari matiũĩ nginya hygiene, nginya toothbrush iria mabatiĩ kũhũthĩra na the toothpaste iria mabatiĩ kũhũthĩra nĩ harĩ ciana, na icio nĩ advertise nĩ one of the things iria tũramahe nĩguo kũ make sure mũndũ akiuma haha ena information yothe ya dental kana oral health ya magego na bado ina information ya maitho. Arigitani hamwe na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ maugĩte makoretwo makĩamũkĩra arutwo aingĩ marĩ na ndariri cia mathĩna maya, na ũguo he bata aciari gũcera thibitarĩ nĩguo ciana ciao ithũrimwo. Marĩtwa njĩtagwo Robert Bogwe, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Pearl Hospital, na most of the complaint apart from ciana kũrĩo nĩ nda ikoragwo i maitho na magego. Ciana cikarĩo nĩ magego nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, either icio cia hygiene ya magego ona kana maitho gũkorwo na sensitivity na kana allergies cia kĩrĩa cia ũtheri. Aciari arĩa mamũkĩrĩte motungata maya nĩ makenereire na njĩra nene. Kuona ũjũria aciari othe a Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, okorwo mũndũ ena mwana na ena thĩna wa magego amũrehe gũkũ, gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩhwo, handũ ha gweterera kaũndũ kanini gagatuĩka kĩũndũ kĩnene rĩ, nĩ wega mũndũ aga seek consultation. Handũ-inĩ ya Kameme FM Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na meharĩrĩria ma monanio ma ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha no marathiĩ na mbere ta ũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ aratũmenyithia. Meharĩrĩria ma monanio ma ũrĩmi ma mwaka ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha no mathiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a, kũrĩa rĩtana rĩthiĩte na mbere na kũrutwo kũrĩ aigithia ngũrani o ũndũ ũmwe na anyiti itemi metĩkĩre gũkahũthĩra mweke wa monanio maya kuonania maũndũ marĩa matwarithagia na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa monanio ma ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha Henry Nyaga augĩte nginyagia rĩu makĩria ma onania kana exhibitors 100 ni marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Tumealika exhibitors 600. Kufikia leo wamethibitisha 112 watakuwa hapa. Kwa ujumla tunatarajia kwamba show mwaka huu itakuwa na exhibitors zaidi ya 300 ambao watakuwa wanaonyesha vitu vyao. Kwa upande wa trade tu, kiongeza wale upande wa wanyama, upande wa farm and dairy, kwa ujumla watakuwa zaidi ya exhibitors 1000. Ni show ambayo itanoga kweli kweli. Kwa hivyo tunawakaribisha nyote kwa show mwaka huu. Mwena-inĩ wa exhibitors arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia ni maugĩte ni makahũthĩra mweke wa monanio maya ma ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha kwarĩria na gũcemania na mũingĩ. Kenya National Chamber of Commerce and Industry here in Mombasa, we partnered with the Agricultural Society because it's a trade platform and we deal with traders. So our members in our chapter, starting from the startups to the big corporates, will be participating at the ASK show this year. So basically just to urge everyone to join the ASK show. It's a networking platform where people are going to do business and network. So karibuni. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.
na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa ithatũ mangĩ na ciehanda thaa 4 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi. Mutheki Ngai wa Watoria. Kabisa. Kwerotia. Ndile huyu. Ndile huyu. Arahuka. Katambe. Negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti no inatokana na igati toka. Mekwekwe. Eha. Don't miss out. Sami Kiambo Odo ni oragia Sheria Daro ya dadi Koro tata toikanetie twenare Ukonanagia bebie Uigwete ngoro yakwa wega wa Kiambo Waria matanda cia rũrĩngĩ Kũhũno tete tũikanetie twĩnare Gũkũnanagia mbĩbie Ũiguĩte ngoro yakwa wega wa Kiambo Waria matanda cia rũrĩngĩ Shoka toroka rotereke wa Kiambo Ndingĩkũhe muoyo kae Kũhenia tena tũikanie twĩnawe Njiguaga rumbe ngaigua gũkua Ndaemiria tene nyendetwo nĩ kĩmũndũ kĩendaga kũhũthĩra Na tondũ wendo nĩ tũrimũ ndĩkorire Na mũndũ tahana nũtatarie MC Kajim Ihahanja Iganĩrwo nĩ macio mothe ngũnie wendo Ũthondeke ũthakare Gĩthakuo kue nginya kĩane ibarĩrĩa Wakaga kuona igwete kwĩita Maina Tumurus Na Mwas Kirume Nyambo Nĩtũrũme kĩndũ Kwenja nafasi no twendane wa Kiambo Tondũ mũndũ tiborie Bata ndakũhe ngoro yakwa Ũmĩme nyagĩrĩra ta iria rĩrĩko Na ndũgakorwo rĩherithia wega ũguo Nĩguo ũthime ngomae Ũnyenderie guoya na kanua maguta Warĩkia na niĩ ume irima Magithelo Gĩithĩria njĩra ciothe ya Kasarani Ikwĩgana no nĩ njũĩ ndĩnohoti No ngũcenjeria maicai Merwo thĩ nĩ kũrĩa rũme angĩũkarego Oigaga mũndũ no akĩambo Ũhũrĩrĩagwo kĩrĩa ũkwenda kairĩtu No ti kĩrĩa kĩoneka Na ngũige hakuhĩ na maĩ na tũkuo Itinĩũrũngare ta itimu Haya, katurikie dereti tuna mheshimiwa Kimani Wangũnjiri rwĩmbo rũu nĩngũkũnengereria baadaye nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Samuel Kiambo ya rwĩmbo rwĩtagwo ex waku ya Ikiatuma mukana ya umuno Karashi na kĩga Ndĩrĩ mũndũ tarĩ ex mheshimiwa Atĩ Ndĩrĩ mũndũ tarĩ ex Ndona arĩa marĩ othe erĩ Nĩ matheka mũno ndona hau ethoro Raithĩ ndotĩra na kĩama ex Bishop we ex-UDA Ore kĩhutagio ndathi gũkĩra ũkahutia He mũndũ augire atĩrĩ mheshimiwa Itoĩka nĩ aririe ũru Atĩ ex-rĩ ĩkoragwo either mũndũ kana kaũndũ-rĩ Ũkĩndiga mheshimiwa mũndũ ũcio augire atĩ ex nĩ kuga nĩ hĩndĩ ĩrĩa itaiciragia
Uti mundu tare gatene gake. Uti mundu tare rere. Uti mundu tare past na future. Eni. Aya tuokwea thimu cigana ona nigetha turekererie no tugicokereria ndirenda gukuria ciuria cigana na mheshimiwa. Na ndirenda turikie na ndeto ya maandamano maya ma Gen Z na ndirenda turikie ndeto nigetha ngurie kaundu kangi. Nä twakionire jeci ya rutwo nä kå rä andå makoretwo magiå kä rä ra itua rä rä ona makoiga må tingä rutä ra andå a bå rå ri wa Kenya jeci na andå a Haiti o maratwarä rwo borithi. Riboti ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ĩmwe ya ira ĩroigĩte kwarehetwo nginya arĩa metagwo special forces arĩa mathomo ma igũrũ biũ. Nĩ ũreciria harĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũruta jeshi? Well, harĩ niĩ rĩ hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu ona igoti kũruta onda ĩyo rĩ niĩ ndietĩkanĩrie na ũguo tondũ rĩrĩ ndũĩ nĩ kũrĩ AP nĩ kũrĩ borithi nĩ kũrĩ GSU acio no marute wĩra within the country no jeshi nĩ ya protect bũrũri na bũrũri ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa manene mĩhaka-inĩ no ti ya gũtonya tondũ mũjeshi ndoĩ ũndũ ũngĩ oĩ protect no oĩ mũcinga wake atĩ mũndũ wake na mũhaka atarĩ na rũtha nĩ mekuonana koguo hatiarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũrekereria jeshi yumĩre na ĩraondwo nĩ mũndũ ũrĩa tũĩ ũrathire kwanĩrĩra ciana citũ nĩ mũngĩkĩ nĩwe waheanĩte onda ĩyo andũ acio maumĩre. I think it's not justified. Jeshi ndiagĩrĩire gũka kũrũa rĩu rĩu rĩ gatonye ngurie rĩ mũrarũa jeshi mũrarũa nao mũndũ ena mũcinga mũndũ ena nguruneti mũndũ ena kĩbarũ ka mũrarũa nao mũndũ ena gathimũ na gatambaa gakwĩngĩria maithori nĩwe mũrarũa nake nĩwe mwarehere mĩcinga na jeshi andaya magego ehakĩte. I think that is completely wrong and it was wrong and it is also wrong and ndaiguire mũnene nake ũguo I heard him admitting that. Okay. Na ikio ndauga atĩrĩ maybe communication ya mũnene nĩ mũtonyetie in a very big problem na he kĩndũ kĩngĩ gatonye ingĩenda kũgweta atĩrĩrĩ. Yes. Gen Z aitũ rĩ mamenye matigatukanio na mĩkora na Gen Z mwĩmenyerere mũmenye atĩrĩrĩ ti kwega na nĩ mũbangĩrwo gũtukanio na mĩkora na ici so justify ũrĩa mũkũhota gwĩka mĩario yanyu kana ku address issues na ndiũĩ hau nĩho hararehe thĩna. President nĩametete mĩario hihi nĩametete mĩario no harĩ niĩ rĩ na ndĩramũtwitĩire thimũ na ndĩramũtũmĩra message President mwenyewe ndĩramwĩra atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa wĩho rĩu gũtũra uga head of civil servant arutire kĩrĩa circle ya kuga atĩrĩrĩ atĩ university marute andũ 10 civil society Gen Z marute andũ makanitha marute andũ gatonye harĩ niĩ na experience na advice yakwa ĩngĩ it will not work that way. Gen Z matirĩ atongoria o nona nginya makĩingata ateti babuĩno makĩmaingata mwanake ũyũ wa civil society akĩingatwo matirĩ atongoria o nĩ wenyewe through the grouping and thinking ndeugaga the easiest thing to the president tondũ ona moka kũmegũcoka mahũrwo nĩ arĩa angĩ merwo nĩ mahakwo merwo nĩ mamĩka decision on behalf of who angĩkorwo andũ nĩ magacemania andũ ta hakuhĩ milioni 2 through the Twitter na kĩrĩ what we should do maũndũ marĩa mothe marandĩkire rĩ mothe rĩ president nake nĩ etĩkĩrĩte maũndũ maingĩ mũno na ta matanakinya hau nĩ arutĩte maũndũ maingĩ mũno akeheria suppose cia mĩcara ya atumia ona ciothe nĩ eheretie hasi no na support here. Of course if they have to solve the problem that is not a nĩ ndakũrio gũtondũ ndaiguĩte kai worotithĩirio ndakarotithio ndĩna mĩaka 2 nĩ ndaturuma kĩndũ kana gũkorwo ndĩna ũndũ niĩ ndĩroririe ngĩrĩa ndania Una ndakenda gwetha bishop wanjĩtĩkĩrie njoke kanitha-inĩ rĩu toguo na njĩtĩkĩrie njoke tũcandaka gake kamũcara kanini rĩ tondũ nĩ bishop ũyũ nĩ akirĩtie employment nene mũno na ndĩrona kũruta kwĩna wĩra tũngĩka application mĩaka ĩrĩ njũra na I have no problem. I have no problem. Okay. Prophet is making something peace. Okay.
uria agirire ora rauga economy igoka wega ri then he just consider how to employ people amage muteithia wira-ini. I have no problem at all with that. Okay. No ndauga atiriri maundu maria andikirwo na maria dropete mothe ri it's very easy kone etekele advice ya guthikiriria andu taithua thuri nyamu yothe agirie kuga areherwo na nehetwo list matitumite responsible matume ciao aikare thina expert not na D aria mamuhenagia acha atia kauga D egutwithia kauga ati gikotwe na banka ithano ya kuruta igoti. What are you trying to say? I got 47 aria twinao kurari ungicoka uge ati twina mba ithano cia kuruta igoti ate acio nio mathukirie munene acio nio mamutarite uru okay. Na nuko no D ujo gacoka akauga ga tweet ati nyamu no niko gutuka mupende musipende kai twacoka kumpende musipende andu acio nio mamuhingica gakiuga atiriri angiranyitie nyamu no yothe aikare na expert ya kethi maria dropete kwanja amandike ni megukenia tondu ni eheria acoke uge atiriri uyu uri no uyu uri ndingihota tondu ingiko uri ndikuhota kuriha jeci ndikuhota mbeca cia county ndikuhota mbeca cia thibitari ndikuhota mbeca cia nurses you know it we can justified o mutandao uyu ni ucio ri ni ukwa communicate nao na ni mekuona na ni meku make sense tondu mundu wothe akiona riu ri turariha thiri uyu uria turihaga thiri ni uyu mbeca ni ici turariha u no teku understand kihoto kiunaga utamugete no no go ikara na andu ate amareho group tare uri mundu wetagwa Nangwe chairman wa Nairobi University no rarete group imwe cia demonstration ya jari kuingi cia uria kuria gukorwo kwa na Nangwe ni mwe politically ni mundu wa kuria aumite na ni mundu wimeciria gitu okire kuhura professor athondekire agithia agiteithio Mudavadi agithia akimutwara gwi Gachagua akimwira Gachagua mundu urenda atuike chairman wa Nairobi University na akimutwara na akimwitikiria na akimuteithia atonya acokire kwambia kuhura kiama the vice chancellor within 2 months akambia kumuhura Anangwe ni miaka igana ikarite nja siasa-ini tondu ciata ciake ciathirie maile mbeca cia thibitari no arikana ingo ya Moi makihurwo magithi ari minister wa health magithi riu andu acio nio mathiruka na nio mathondeka region cia ukabira cia gwiciria tugwika atia na ha tukuhura Gachagua atia maundu macio ni uria ingiuga Gen Z umuthe ndamuhoya mugie na thayu to ndego makiuga ni megukiumira please gei na thayu na umenya atiriri kuri bara yukaga andu makamba ku retreat already you have made your point mabikite point yao neko yo ni all Kenyans point yo ginya president ya kamera ka accept please mwatu kanyo na andu ayangiri ni nyu muretho gatagati ka icio tondu nyu mwiburi na arama na ni mugwikirwo arama na ni mukorwo tukiruci ciana citu muno makiria so let's do it wisely democratic guti mundu mugiritie no mutigetikire muona haria he gutonya andu mekombe horo wa routing mekombe horo wa gwikia mahiga ni mumoe ni alikuwa acio acio ne amareciria ni hida ya kugarwa thirikari no gutigwo kwagirire second andu meciria mamenya atiriri tukiguithia gatonye budget ino yothe together buri no arugama complete and we are all going to suffer all of us tondu gutire mbeca ingiuma kuma cia mubunge kana cia thibitari cia gutire mbeca ingiuma nginya cia jeshi gibulu tutu kiunina no arugama koguo ni twitikire maria moru na maria Gen Z matarenda na ithuĩ nĩtũrauga maũndũ mamwe ti mega mathi makĩeheragio na president etikire na taũri nĩ amenyete amenye oke we mwenyewe adire na andũ directly tondũ we nĩwe kingpin wa Kenya ĩtho no kĩrĩ president ĩyo second etikire gũsolve problem ĩno ĩkũ ya politically tondu no nĩ gũtũgaya mũno ĩno ngucanio ici cia na ndio tutige kuhenania there is a problem between yeye na deputy yeye na bara na nĩ atupromisire ndagetikira deputy wake angĩgacinda athenio uria we athenirio riu angikorwo uguo niguo augire ri ndakire aya nao matige guthina deputy no he karimbo kainiro ka America ndio kanu kalirikana kaina gwate mo kauga atiri
Who let the dogs out? Kana ndo kaigueta we. Wakaririkana. Wajoke ulikane atiri. Ne thauti itaje ne kega muno karugo. Who let the dogs out? Ne kega muno mwezi. No arekereria ici. Wajoke ulikane atiri. Ukikona ngurume tha iguru ne kuigiriro igiri. Tio igirire. President can change this country. Etikira kuherera andu acio the. Na tutikwa ndogega na breakdown ha for now. Ona korosho marataima marenda matuika running mate na kiri ni meterere katiba. Okay. Kitu tikai miaka 3. Matigeterere. Na keterere akabanga andu ake. Acio amerite piki pokire akamabanga hindi iriku. Hindi yo. To twathi gatonye. Bare no yukite kuguna. Okay. Na njira iriku. My projection. My projection. Oria tougire one man one vote one shilling. Na urikane ni ndavutete ogwo bunge peke yake atekwenda ndi mwana wa Grega na givoti mwana wa Uhuru warikana ogwo nekere issue nene muno makiria. So what to happen in one man one vote one shilling bare reheteri to region to ni ri manyitanite mahore iratuika ni ta ya Gikuyu ni ta radio ni ya Gikuyu. Okay. No menya atiriri 18 counties nisio ira affectwo ni kwaga usawa. Na matarauga mundu atunywo mbeca nja kana county nge manengerwo marenda usawa. Uria rira turaga huranagira kuga mugate nduraga yowe. That is the same issue. Sure. No yenda gutua atiri ni issue ya Gikuyu. It's not issue ya Gikuyu. No. Riu uria gukuhana nigetha murimo uthire one man one vote one shilling. I will project na ndathe njuge atiriri wakinya 2027 kidore kiturathi. Okay. Yeah? Na hau niho ndirahoya andu tumamenye tukorwo na kiama ya kirima na githikana ndo ndariho kide na kiama giake Western Committee na kiama kiao andu marugamie kiama kiao tutigetikire ku negotiate before the election. Okay. At before the election, okay. Uka. Tawe ta Western Edi he 30%, yale he 6%. Mutu ali nake no we wiki. Yego. Na sign ro ne ko yoke. Agokire ika. Ithuere nyakiega ri tutia sign ya agreement. Ithuere twega nyakiega tutia sign ya agreement. Tuko kana 47%. 47% ni era aturia riu. Leka tuka negotiate after the election to South Africa. Na tugikaga kunyitana bemwe twakotwe namba igire. So we shall negotiate. Na twa negotiate tugatiriri ogo ni ministry la nayo region inari ndikatukanio nayo PS na ugenayo minister ni nayo full ministry ni yale hote ku contact ni hote ku assess tadiwo muthi huri ha ena minister na ha ena mundu na president ndiga nake. Okay. No anyita neither ni PS kana ni minister ha so pasi ciothe no we nacio wiki. Minister mako matiro ndo mahana. They have nothing. Ora kiwa kamenya ni ndiramenya ku gwaku makiria. Ona ngama getwo tugege. You know that. Na ne kwagiria thina gatonye witu. Watu ekari political party nicio cianyitana ri. Imwe tiari na mundu. No ni kiama. Okay. Mathia magaikara thi uguo party leaders. Haya nitoka waiti. Inyu Western mundu. Inyu kuna mundu. Mundu akare sister kana girlfriend yake. Tondu naguo horo wa girlfriend tukwa twaririe muno. Ni urehete thina muno. Wa girlfriend. Ni makaita makiheo mawira. Andu aria angi makau. Muthura naguo. Nomination icio the kwa cia MCA cia kiri. Othe mauka makaihura uko maroji. Na mavarothi. Uko. Magucagia mundu wa ban. Na bishop witu ahoere horo ucio. Tondu horo ucio nuturiire thina muno. Monga makaba magapakwo. Tikugucia andu. Okere ndwe mehinya muingi kurithio ni undu wa itumi tiganite. Make magucia. Okora mundu nekera girlfriend yake, nekera sister yake, nekera muthoniwe. Ninde gutarira haha ndikwenda kugweta umuthi. Uria mekuo aria mekuo andu aria mandikithitie wira ta family. Contract ya moyaga kai twathuria andu anyi marutage wira ucio koguo twagayana ministry kana ngero ogo ne region tukayana wega na hau niho mucene na menye gathira
tukoranagia atiriri warehe ki igirira kio na kio igirira kio na kio na basi ya kuikwaririria yes tona kenge indo yaumite na kuria gwitu murogogo na kuria magutano roete na kugu ni mathiaga ni marwaga muno ari mundu hatari muno mathiaga na tugui kuhita manyita thwariga kenge ita one mwaria muno ri augaga riu ri twakenyita no tupange atiriri ni ngui ri kuyukiririe ni ri kwikaire muno ni ri kwinyitire gwatuika riu ri tatonye we ukiro na ithu na nduma na ngui ukaheo mara ikagaya no kuringana no renyitire thwariga iriku iyo niguo turenda na guti mundu enda ciringi ori ungi no tukorwo twe equal na tumenyere thirikari iria tungithondeka ikorwo ina thayu insiders ri meguthira hau South Africa no wani ni mwathi githurano mucoke muthondeke ngwataniro githeke igathie taru ri turerwa atiriri ati tubuje ciama ciothe ikorwo ci kimwe riu twacenjia tume section 2 ira twaheririe riu nigio tucoke ki tuwire ami tucoke kimwe githiru hau tutiatonya thina-ini ukura South Africa maigata uria aigatirwo ni kiama tikura ni kiama aingatwo ri within 6 months to election ya thondekere kama gya keri aroka namba 3 ko ni ukonania atiriri tungikira hinya wothe kiama-ini kimwe o dictatorship ni ugucoka koguo no mwaka twipange in a good way nigetha mbara ici ciothe ithire na ngwenda kuria gikuyu mwaga kwiguna na mbara eno yoka eno yarehwo ni Gen Z mwaga kwipanga nayo politically economically gutiri hingi mwikwa gacokerera tondu reka ngwire gucokereria mugikuyu uri ona kwa murae na billion 20 mutingihota no kwi mbara yukaga kuguna ya mugikuyu hutio biashara riria mbura andu a ukabira mokaga manyitanite uguo yaneria mwena uria ukaigua yaneria mwena thauti niyo riu ngai okite kahota guturehe hamwe and to make very well on ecenjie siasa ciake siasa cia bururi uyu sawa ndenda gukuria tukirikia bunge no andu aingi maroiga ni ciugo iria andu maroiga matire mona gikundi kia MPs as useless gukiraya riu ri no njuge atiri ni kuona thitango yo ya unfair thitango yo ri actually it can be also fair and unfair no riu ungirora ri keria ikuo ri ona titabungira twana korwo twikuo ici ri aya ni moka na kaka nyingi muno makiria na menda mbeca muno tondu iguo nginya ni mahetwo milioni 2 menda mbeca muno na kauburi na akaga mekira githigi na guku ngwiraga kirathi gyakanite mwaki na no amekira githigi mwena ule uki na no riri tondu ndari ba muno bishop ya dio ria gwathire ni ari twira hai no bikino yake tuonaga atiriri ndikana filisti kanea bwecio hiro gicingana guku thua ikegwatio mwaki gicina ngano yo giki yakaumbũrire nĩ gũgũcina gĩkĩ gĩgũcina ũru mũno makĩria na kahoma no njuge atĩrĩrĩ I think there is a problem tondũ nĩ ũngĩririkana wega rĩ hingo yarĩ fulani nyamũ ĩrĩa yarehirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta bill in the parliament na ndarĩ mwena wa Ruto rĩ nĩ ndaregire na agĩtwa tũtigaikie tũikie no ni ndaikirie yes hĩndĩ ĩyo ndaikirie yes tondũ rĩrĩ conscience yako nĩ ndi mũndũ wa gũkuĩrwo mũtwe nĩ mũndũ ndi mũndũ wa gwĩciria na ngacoka ngeciria constituency yakwa rĩ ĩreciria atĩa reka ngwĩre kaũndũ kamwe ngĩrĩkia Moi rĩ na chairman wa KANU agĩtwĩra ithuothe tũgĩthi Kasarani rĩ ĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa section 2A agitwira inyui maciama na nduthe we ni ukwaria muhure pio section 2 murege pio kiama giturege gya KANU tukenega no aenda gutukuja hamwe athina credit ya wiki arogama ugire atia baada ya kusikiza wananchi na kuangalia vile nchi inaenda nafikiri tupitishe section 2A o ithuere tugitua ngombe tukihura hi
agikuwa credit polisi ndiko mekaga no akamwira murege nigetha okay na credit amuthinikanie rungu abadi ageke kiliogo ndweke ngurikane ngo ndamenya andu marahurire no mahura no maroka rucini na atumia meyo ndi magweta matongoretwe ni gavana omwe na ange Kiambu na ange Nyandarua marathi kwira Ruto asaine na ihenya muno gutigathio igotini niguo mathite kumwira yes masaine na ihenya muno matigathio igotini abuga majoka mamwira usaine andu ni meguthi igotini Ngai amuteithirie Ruto ni wisdom ya Ngai na agicoka kirone security nyamweno wa saina ururi nwe katia no ahia the mokari aukaga mamwira akamaiga nyumba enge acio atumia tuna atumia insight acio no amucoba ndari hau amucoba ri ndari hau amucoba ri na kaubulire mumageithie muno acio ri mumageithie toko ibuli tano kaubuli ne kubura na ni ndigekrania na kwa raugire tano ritwa riake ne kaubuli na amucoba amaiga rumu haha acoka na wabuge akiga magethie gwikira pressure asaine nyamwe ori akirone security wa shineno wa saine no ori tutingihota ku contain Kenya yothe demonstration ici ti kundu kumwe na tuingota kugira thigari kwa tugiraga miene iri ingi ga support mwena uri ungi kwina thina tutihota oka Amerika raiha thutha akwa maika thutha ake Ruto gwire kandu rathimwo menye uguo Ruto agithie no ayes mari thutha no agithie no ayo the Marius ya thutha othe makere buge othe mahurite yes niguo makire yes niguo na akagithoma akiuga na reject kogwa athire ku athire no ko mathite kumwira wiyumie yeni na akiuga nyamwendo na tijega na ndamiruga agithie no makihura hi hindi ona koni ongereja meri ati ugai sisi ng'ombe no mageuge sisi ng'ombe na mahure sisi mbuzi mahure so they were left in a problem they cannot go home kwena problem tadu matinathi na wici yake ya muingi tadu mahenanirie ugoro le maundu mekitwo no ni nguhoya andu tutika machineria let's not ban no oria ligijia raugire leka mukandira nao 27 tutire hara 27 tutire hara ihu tukiririe no gucina kindu tuna machine ya mwana kaitwa wa moro kamwana kani kare yakete muno guko girigirira cinwo burira ira iyo ng'ombe ira thejo ciothe ngari ra cinwo you see tutikare ningi maundu mautimega ciari icio kwa moko-ini theri we can talk, we can fight with the talking no tutika machine niguo na tutika maigata tutikacina ma abisi ma ndonda kemarira ciniro obisi ya UDA tutige buna guo taguo na njoke ngeithie mutumia witagwo Barire governor wa Keria waebu riria mari kura magituika psychophone aririe wega muno na ari uria nie njaragia ndaugire twatharia thibitari tweka maundu mothe na ikuru ngiuria atiri ni tugacoka kuhoya kura na UDA tukera andu atia niko ndaugire ni ndauma ni ndigakue mutharaba wake wa maundu macio aria makuite ni makendia UDA sisi ni ngwa ndaugire ndarikana ende kwa na ni bena president ni mutumia augire ithuwe tweka maundu ma tureka ri tugacoka tuhoere kuraku tukwenda atumia amuthemba ucio tia yangi ni kuri kinya muthenya wa riri wa mararaja we no akorete horo ucio ni dige makorete mararaja no we na bishop dikwenda ukamuhutia muno we tandu gweciria nyumure line ya shindano no ndo aria guthie ruwe ni moi irua riria rucio mararaja guti uhoro taragio uhoro ithutha kogo ndeto marurumo buria koragwo ithutha uria ndikeigaga maundu ti maringithie ni makaringithio twakinya haria na iguo tukaina karimbo gukuinira umuthi ndauga reka tumanwo kiria uheaga unyendagirie kau ni gakainwo ni njui gakainwo kau niyo nä ngå riganä mweciwa njätä tuwe thimå ithatå tu tonire ndiganä irwo nä ndarikana thaici hello kameme tonya wa mbåguo yesa å cio getagwo Ebeneza Kinyozi kuma Naikuru Ebeneza Kinyozi Kabatini kwa mweshimiwa good yes ngaithire mweshimiwa hau ndageithika
na ugethire mundu gwitwo Bishop Bishop ya ni njuri atiriri tondu maandamano ni mathite na mbere uguo ri yes na ithui Gen Z o mati ti atene gwika mekite uru yes tondu makurite bururi kundu kunene yes nage goto ni thikagiria kiengai de fan wa kiengai magatheti-ini ri tukaigua ati MP angani maenda kwiongerera mishahara itaigua riboti iyo nduraigua oro ucio yes aya ndio ngiuria mheshimiwa atiriri aratuoria na twi mauti Kenya tondu twi ni akona muonere mweru ri aratuoria na twi mauti Kenya arona twerekeirie naku okay Thank you muno atonyo Mbugua men. Asante sana. Kiolia kege mheshimiwa. Oi. Ucio ni wa Kigogo-ini Tatunyere. Mheshimiwa uri hau. Ndio wa Kigogo itu. Thank you ni kwaragia mai. Na riu ngwenda gukwira atiriri. Jesi no ni turamenya mena kihoto tondu makihetwo gatiba makirurungane. Na matigagikie mahiga na matigake wendo tono no riu ngwenda gukuria ati kiuria kihuthu mheshimiwa tondu tureka kuigua president ni agathiriria thigari citu ati ni ciaruta wira mwega ni undu wa demonstration ri na ni turaigua kuri aciari mararuta ciana ciao ni cioragirwo na marenda kihoto ri kuringana nawe muteti tondu uri muteti na ni wa UDA na ni urakiumire ri president kuga uguo ni kuonania ni ara support borithi ningi andu makuireirwo ri to ni marathikana na kuri hindi mari amwe mari thibitari ri no kuona thirikari terarugamira kana undu uyu gucokerwa andu mature moragaragwo njokeria kiuria kiu ni wa Kigogo-ini na njaribe mbageithike. Asante turekie na thimu ino na kiuria icio ciothe ni njega. Hello. Good morning. Gatonyo Mbugua mani. Kwerwo atia wi mwega? Ndi mwega muno na njitagwo Kamano kuma Kirere. Ndakena na Kamano, karibu. Ngeitheria mheshimiwa hau. Thank you. Ni kiuria giakwa mheshimiwa ni giki kimwe. Yes. He ciana itari ironeka cianyitirwo migwate. Ciana icio itari ironeka ri. At the end of the day tondu family ciao ina thina ri. Mukumateithia atia na waria matahurukitio magite mbeca cia kuhurukia family ciao ri mukumagiriria atia nigetha mateithio ni thirikari no Kamano kuma Kirere. No na maundu maria atemena mo itaigua muthuri ucio wa Bahati oiga mheshimiwa ni aroiga andu macokanirire gwiciarari horo wa mheshimiwa deputy president no kiuria oria arenda gutucokaniria tutwareku tondu ana gweta turathi kuongerera shareholding nawe waiga tukorwo na kiama gitu which well uregiuga ni atiriri gutire njira mundu atangipanga anjire ria kugera no ungiona tura profile ri tari unoiga mutumia ucio arauga ati ciana inyikiti ironekera ciuragitwo na niguo ndirerie ndware tauni jesi marekere ije na magika maundu macio ri na guko githura ije na githura iguti akire demonstration kwari na andu mainukaga magikorwo haria stage ona mwanake umwe wale wa UDA ni wa mobilize agira ruto hau andu ahuru githathia ku 13 no matina muhura makemenya no kuhura kuraga juge atiriri wageneza Kabatini kuria turorete ri ndirageria kwaria no mumenye atiriri ni mwacagurire mujumbe wanyu uria mwinake amwirite atia na niwe mwakeheire kura akone kuheana kura mwaheanire ri kana ni kuyoka ni kinone we wihore amuhete direction iriku ya kuonania kura twagiria guthie ucio niwe mwagiria kuria muno niiri nie de Koinange street gicaria sabaiwe yake ya nyumba itu na gikuyu gitu no acio ucio mwathurire ri na ndaiguire muramwethira muna gutinamenya nyumba gwake ni kuri kai mwamuthura mutekumenya nyumba riku ucio niwe mwagiria kuria atiriri ndari araria amwire no kana amwire yes na gitumi niki so nie kiria ndirahunjia ni urumwe witu Katonyo tutangamba gucokanirira ri tuko twi hamwe ri ona tari we mwena ndugu na kienge yura je multite yura nake miaka ya multite haha 15 years yes we ukire mo gucokaniriria family yako na ciana ciaku na kienge ni akui no akuria kiuria Katonye niki
wale mugucokanĩria family yaku yes kiu niko turaria atĩrĩ twambe tucokanĩrĩre kuria tukurora ri ndakĩmwĩra okay kuria tukurora nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩho ri nĩ tũgĩa na kagui gaitũ gakũhĩ na ndaugire tene uguo yes na niĩ ndĩraria ũhoro wakwa tondũ niĩ ndetha gĩtĩ gwaitũ rĩ igetha gĩtĩ kĩrĩa ngwetha nĩ ngwetha gĩtĩ kana njuge nĩ ndaritaya ndikwenda gĩtĩ I can do any no rũrĩrĩ twa matigaga matacokanĩrĩire agreed okay ona ũngĩririkana mĩciĩ ĩrĩa mũthuri akuaga rĩ ciana nĩ icokanagĩrĩra ikamenya ũrĩa ikũgaya indo ciao na nyina makamwarĩria na nyina nake atarĩ ho magakorwo magĩka atĩa makĩaria gũcokanĩrĩra kũu nĩkuo tũraria tũcokanĩrĩra nĩgetha tũmenye kũrĩa tũreka atĩa kũrĩa tũgũcoka tũthiĩ twacokanĩrĩra twĩyũrie ciũria icio ingĩ icio ingĩ twĩyũrie na nĩ tũkũmũria ona inyuĩ ta ũtithui tũĩ ona itũ mũrie mũrona atĩa na mũrenda tũthiĩ atĩa agreed president kugathiri borithi nĩ irekĩte wega hĩndĩ ĩrĩa ciana imwe maũndũ marĩa tũkĩũĩ nĩ Wanjohi woria ndũĩ rĩu rĩ kĩũria kĩu nĩ ndĩrakĩiguire Wanjohi aroria kana ĩno ĩrarĩ mĩario sensitive well nĩ njuge atĩrĩrĩ president witũ rĩ ekĩnji-inĩ tondũ ndaiguire kĩũria arauga arorio kana nĩ ũĩ mwana ũrakuura ũrĩtwo rithathi anga cigana augire ndoĩ you see information ĩgakinya he president twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ president ye wĩra mũingĩ mũno mũno agĩkorwo gĩtwa gĩkatonye nĩ wathĩnio nĩ mũciĩ waku erĩ wewe ũgagũthĩnia rĩ nĩ bũrũri wothe nĩ haritũ ti haũthũ onake no ekwenda mahoya maingĩ mũno makĩria na rĩu arethambia na akambĩria kumĩra kuga ABCD rĩ nĩ tuge reka tũmũteithie kũmũhoera tondũ tũtikwenda bũrũri wothe ũguo ũngĩkorwo nĩ twathire ithuothe na tũtikwenda kũragwo rĩngĩ kwa GNC na tũmenye mĩkora tofauti ciane GNC na andũ aya angĩ nĩ arĩkũ mĩkora amaraikia maigana gũthiĩ kũbunja nduka cia andũ tondũ rĩu ningĩ tũtikwenda andũ ma-affect biacara ciao kũrĩ mũtumia ũndũ wonire atĩ ararutirwo indo ciake cio katukarekĩrĩte kanini tu ũngĩ mwanake Eldoret ũrekĩrĩte nyamũ cia CCTV ici cia ngiri mũgwanja aena ekĩte 7 million ciothe irathiĩ tutikwenda tũthiĩ that direction no ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ithuĩ twacemania tũkorwo twĩ kabira nĩkĩ ena clip ndiũ kana nĩ ndĩragũtũmĩire okay ndiũ kana ndũmĩire heka clip mũnene last week President Ruto mararĩ kũrĩa Eldoret marathiĩ handũ kamũtitũ-inĩ mararia wega othe nginya Murkomen nginya women othe mararĩ hau mararia ũrĩa mekwenda andũ ao nĩ ta Korani nĩ kabila kĩao ũrĩa mekorani mũndũ wothe ũgeka demonstration nĩ Eldoret matikwenda gũgekwo demonstration nĩ Eldoret kũrĩa president umĩte na kĩ that is good ona ithuĩ kĩrũgũ tũraria na gũkũ no nĩkĩo macemania rĩ ũhoro ũcio ndũroka na andũ atuĩka nĩ kabila marĩria ciana ciao na region kũrĩa maumĩte nginya president yarĩ o mekĩrĩte nguo ona anga makaha tũtambaya mũtwe tũrĩa twĩna question tũtiramenya tũhagwo twake tũtambaya na marakanĩca ũhoro ũcio na maracoka maragũrĩra andũ mĩtĩ ya macembe na marathiĩ maracokia hurubaru ĩrĩa yagũithĩtio yes that is good nĩ gũcokanĩrĩria andũ na kũmarĩria na kũmera ũhoro ũcio ti mwega ithuĩ twacemania rĩ what is the problem Western macemania rĩ weta president arĩ kuuma kũu rĩ macemania rĩ batiragwo nĩ kabira etire MC yake othe agĩta MPs yake othe akĩmera na makĩaria nao ũcio ti kabira Mombasa marauga ihinda rĩrĩ nĩ ritũ tũtikwenda mũgoka makanyitana magavana mothe nĩkĩ ithuĩ twacemania na kiugo gĩakwa kĩenda kuga tũnye nĩ rĩrĩ ithuĩ twacemania o ithuĩ enyewe nĩ ũthi tũrĩanaga Jeko ũrĩa warĩ deputy president ahũrirwo nũ gĩtige kũkĩamũria makĩmũhũra makĩmũfacilite agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ na agĩcoka nginya agĩtũtiga nũrĩ waigua nguria gatonyera ikiuga kĩu ndĩoria gĩkũyũ kĩrĩa mũrathikĩrĩria nũrĩ wona kabira ici ingĩ mũndũ atuĩkĩte deputy president akĩhũrwo nĩ andũ ao nũrĩ waigua history kuma 63 gũtirĩ ithuĩ watũrwo nginya na agĩthiĩ rĩ kĩenge indo gĩũka tũhunjĩrie ngoma ĩno yatũtonyie thĩinĩ na ĩgĩthiĩ rĩ ndũhunjie
wega tumenye atiriri iumbuke itutigana na ithui ati mundu witu no ithi kuhura gakurubu karia keho kego central ri merekeire u achagua na matike na rank ya gutwika ati no matwike alternative maratuhura matwari atigite kundu kungi with this reason the ya kuno mundu waku yes it's very sad na iko kegu ya tiriri ya nagirio kayo tegua gwikona mburi ngiri imwe kiuma ruru ciukite muciiri ciuka cianetie manyina na tuo turi tukania itianageria ciothe acha to ciakinya kiugo ri kana gacaragio nyina kagathi kuonga na ni mburi ta ngiri 5 no iguthio he karia me muruko wao na ni mundu ni nyina ithuĩ ka tutoya andu aitu yanageria kayo haya na kabegeria kamona na karico kari thongo kabegeria kamona na kariki thongo kari thongo haya na ihenya andu aya kuratwika ni makoretwo ni mitino eno matire na ohotio na amwe ni ndiraigwa makihoya uteithio na amwe ni ndiraigwa ta ndona anga mbeca cia kana mundu rahuritwo ithasigana ithathatu ni anga ni mucangoreka andu muko mateithia ati amwe ona amwe ciana ciao inywe na kayo kanene ciana ciao itakiri ironekana ni cihithitwo riu kukatonye kwanja gukocoe ukijuria tugwika atari ni ndiu ama jobless person ndwiriwe kanwa kuno kaigwike ni juraga na mutumia akona ciana ciakwa kirere ndacokari ndukajurie kuria nyuma juria kaja mukanda kurehera gakuria okay no ni tugukiaria to twina thauti ya kuga uguo ni magiria guteithiririo sure na jensi no ronire ao peke yake mashangita makiria ya milioni 30 now shilingi 10 shilingi 20 milioni 30 aikono mashange milioni 30 neni no mwaka akorwo hena mbeca thirikari cikoragwo cigitwo na ciho cia emergency na cia gwika maundu macio maguteithĩrĩria maundu mangĩkĩka ona sudi angĩtuhe milioni 20 iria aheana kanitha-inĩ thabarĩ mweri nĩgende gũthi kanitha rĩngĩ rĩu-rĩ kwa gũthi kanitha rĩ kanitha ndĩ na mahĩtia uga ndũgũthi aigende gũthi harambĩ ingĩ nĩgetha ndũgakocwo no tũramũhoya atĩrĩ sudi milioni icio 20 ta no kĩona ingĩ 50 rĩ ndũnengere group ĩno na tũkũhe gĩtĩo na tũkũririkanaga tũthike andũ aitũ na gĩtĩo na nĩkĩo tũroria tũkauga ningĩ rĩu rĩ ndware andũ aya marakuire gĩthũri na kũrĩa kũngĩ taũ nĩ jeshi na ũraugire ũguo rĩ na kanua gaku rĩ mũtitũnengere andũ acio tũthike ciana citũ na gĩtĩo tondũ katonya andũ mathiru makimenyaga ciana ciora ndwĩ ciana ona twĩhĩna nĩ tworaga ta kiumia kĩmwe ũkagaga kũmenyekana kũrĩ ũrĩ no rĩu rĩ andũ nĩ megũthi makĩmenyekanaga niĩ ngĩhoya thirikari ĩthiĩ ĩgĩteithagia tũthike andũ aya na twĩrire mehia maitũ na tũtigetĩkĩre mwana wĩ na thimũ na gatambaga ga kwĩgiria maithori rĩ tũtigetĩkĩre arathwo tarona Ngai no ahũre bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa thakame ĩyo nĩ ũguo nĩguo ingiuga tũhoere bũrũri na tũhoere president na deputy wake maikare hamwe na njuge labilabi ndikano twarĩte cia sister ya Gachagua deputy president atigĩtwo nĩ sister yake atigĩtwo nĩ sister yake na mathiko nĩ rũciũ kũrĩa ngũcia nĩ Nyanyuki koguo tũtirakinyĩrwo mũno nĩ ũhoro ũcio pole sana arĩa tũkahota gũthiĩ ama takahota gũthiĩ nĩ twahea deputy president labilabi citũ ithuothe through Kameme nĩ twauga please gĩa na ngoro ya thayũ nĩ Ngai tũheaga na nĩ Ngai woyaga na no tũgacemania na ndĩmere nĩ tũhunjagĩrio tũkerwo atĩrĩrĩ gatonyo no gati thau niĩ ndatigirwo nĩ maitũ ngĩtigwo nĩ baba ngĩtigwo nĩ my brothers atatũ ngĩtigwo nĩ my son last born no ndai na ruo rũingĩ mũno no kũrĩ kĩndũ acokire kũmenya njĩra gũthi matu-inĩ nĩ ĩmwe you must die to go in heaven kohe bara igĩrĩrĩ nĩ kĩrathĩnĩka mũno kana nĩ ngacemania na andũ acio na arĩa nyendete na mwanake wakwa ndendete no nĩ menyete njĩra gũthi matu-inĩ nĩ ĩmwe na no gatonya rĩ tukange no ndũragĩrĩ twahunjĩrio rĩ ndũkaiguage wahonokire mĩaka 40 ndũgathi matu-inĩ no ejigwa andũ makĩruta ũira anga ndahonokire 19 k ĩyo hatirĩ kĩndũ kĩ hau kĩrĩa kĩho every day to renew your faith with God o mũthenya gatonye na tondũ rĩu ndũkoretwo nginya nĩ Biblia rĩ no ahunjia mũheci yes ona ũkorwo ũguo oneka-inĩ tũkega rĩ mau nĩ maitho mehia
ikirora oguo ri yone riu ri my brother haha ri ni ahingũrie kanitha na nĩrarũmĩrĩrwo atungatĩri arĩa angĩ marore ũguo makaigua ũiru au nĩ mehia nĩguo ũngona ndĩ na ngari yakwa one hindi na ngari nene atonya mbere kuga na rĩu kĩmũndũ gĩkĩ ri kĩathi na ngari nene atĩa kĩro harũka na kũu no mehia tondũ agĩrĩ kuga atĩrĩrĩ ngai ngari ĩyo ndona rĩ ona no nyende gwĩka atĩa nĩguo no nyende kũgĩa taĩ mũrathime na ũndathime niĩ mũtungatĩri no nyende ona niĩ rĩ ũrĩa my brother ahingũrie kanitha na ihũrĩte andũ rĩ na rĩrĩa athi kĩhingũragwo kũndũ guothe kanitha rĩ ona no nyende ũndathime haneke Ngai hingũrithie makanitha maingĩ andũ mahonoke mathi matu-inĩ koguo mũrimũ ũcio wĩho na wa mũico ngũre Mũgĩkũyũ maũndũ matatũ ngwenda kũmera kũira kũnyarara na ũiru ucio nĩguo mũrimũ ũrĩa mũnene ũkĩrĩte kanja kũira kũnyarara na ũiru kwanja ũiru mau matatũ Orataka kũrĩa andũ amina gatonya rĩu rĩ nĩ arĩ followers aingĩ mũno mena kabisa hiyo ũcio nĩ mũndũ purĩti mũndũ mwega ũiru na kũnyarara agama kwa bishop Kĩengei o rĩu agĩtĩkĩra bishop comedian na ihũrĩtie makanitha kũndũ guothe ũiru ona nĩ kũhenia arahenia andũ Ngai angĩtua gũkũrathima ndetagĩra mũndũ amũteithie kũrathima mũndũ na Ngai no atũmĩre mũndũ from nowhere to somewhere niĩ mweciria ndaiguĩte woiga nĩ wahonokire na nĩ ndetĩkia ũhoro ũcio ndahũra mũhũri niĩ ndigarĩte maũndũ maya kwaria ũhoro wa ma na kwĩbanga gũthiĩ kwĩ Mwathani tondũ maka tũgathiĩ watũhe ũhoro no watũhunjĩria na wandema hanini hau woiga atĩ kũrora tũirĩtu ũkaigua atĩ mũndũ nĩ mehia nĩ akahe anga hau nĩ ngakĩhĩa nĩ ngwĩrira nĩ maitho rĩu tiwe nĩ maitho marĩa marĩ thĩinĩ waku niĩ mehia makwa maingĩ makorwo me hau rĩu rĩ wĩna nĩ ũkũhoerwo haha na ti mahĩtia tondũ maitho no marĩ makuo no na wahoya ndũkanine ũhoro ũcio biũ bishop Weki mheshimiwa. Asante sana. Yoga itikia nini kakionaga kidogo. Na kidogo akiboekere gugu gwake. Ndiga akiboekere mundu ario. Weki tidia za mheshimiwa. Thank you muno. Asante. Ngai toro turathima.